Sawa. Good. Thank you muno ni horo mwega atia ugithina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no ya Inoro rucine ni twakorwo twarikia kumuramura magatheti na Benjamin Wangari wa Inoro FM. Riu ni acoka mwena uri ungi nigetha agagitungate kuo. Na ni ndagitigwo mwena uyu Njoroge agithijia ri rutha agacoka muthenya wa Jumatatu mweri 26. Ni ndirakwirite kuma ira ati rucine rwega tukorwo na mheshimiwa Gathoni wa Mucoba. Mubunge wa guthurwo rucine rwa tenema ni andu kundu gumenya muno gwitagwo Githunguri county-ini ya Kiambu. Mbere yo Gathoni wa Mucoba ari mutongoria muthure county ya Kiambu, ari women rep wa county ya Kiambu. Mbere yo ri Gathoni wa Mucoba ndakirutaga wira tukirutaga wa umemerekia. Twina kethini wa studio muria kiuria kana heana mawoni maku o mothe mari ungikorwo winamo kuri namba itu SMS iria ni 22488. Wira wakwa ni muhuthu muno tondu no kurora ciuria iria murenda njorie mheshimiwa Gathoni wa Mucoba. Happy New Year my sister. Happy New Year. Karibu sana. Asante. Ukoretwo atia? Ti na uruni. Neguo. Mwaka ni urajiriirio ro wega. Na tugicokerie mwathani ni undu wa gutuheka mweke ga kuona mwaka mweru. Ngatho. Atucokerie ari othe matwirораgira haha Hainoro na tucokerie ngatho aria matuthuraga kuria Githunguri. Neguo. Aria marugamaga na ithue. Ona Kenya yothe aria maturumagirira na aria twaragiriria mwaka mweru mwega kuri arimi yothe kahua na macani aria ndwagirira na thakame yakwa yothe na ningumacokeria ngatho tondu ni makoretwo merutanirie na kinyi gucoka migunda kahua riu ni karahandwo muno ni karatungatwo wega tondu kena mbeca arimi macani ni moe ni ngoretwo nginegena muno ni undu wa bona thiurira hanaga na ndirehoka miarire tukoretwo tukiaria na minister wa urimi witagwo Kagwe ni araheire assurance ati bona thia mwaka uyu ndigacoka thi wa shilingi 60. Yes. Makiria muno kuri arimi aingi agicigo giki kiratwirorera. Aya, good. Karibu sana. Koguo nie twakwaria njaragia ni numagirira. Noigwa ni njite nginya kwi waziri na tukaria. Na negerete muno nginya na mitandao ini ngoiga gutingihotekeka ati arimi macani mahegwo bwana thia ciringi 36 24 11 ithathatu bona thia macani ndire yakinya hau. Bathina mundu agithurwo Githunguri acoke age ukorwo agitetera arimi no akorwo atakumenya ni kiareka. Hindi oturari rutha rwa Christmas ndi Githunguri muno pio wega na tuli arimi na ndakorire gutire muci utari icembe gutire muci utari kindu kirari mwokuo akorwo ni tuguku tukuruwe ng'ombe igana kwa igana Githunguri ni kuo arimi ng'ombe nicio twi nyingi muno na iria ritu nirio ritongorete thini wa gitaru kia Africa uhoro-ini wigie society itu ya iria niyo namba imwe thini wa Africa. No Boniface Gikandire ni mwandiki wa gatheti ya The Standard murata wakwa ure wakuria na nyuki ona ajira toria mheshimiwa Gathoni ya Kinya niki atigire kurwa na kinyi uri arwagira murimi ati gatiga tondu taru tukurikana nginya we mumemerekia mugambo wa murimi ngiruite taru reke ngwire haro ria nduite ya macani no arekarekirie maguta asa ona ndirakiri mutinanyo na kuria gwitagwo kwa ndinyo gwitagwo ata kiharu thiete kunyitane na arimi akuria kundu gwitagwo ithatha yatio itagwo atia iria ya kuria kwa mundu gwitwo Kariuki Kaya Joshua Mwangi ni agutwira ni iriko ndi ni kiatu mandiganirwo rucini na mundu ariganagirwo rucini ni ndirari ku ya kahwa kana macani ya kahwa na turaria muno horo wa DSS na ndi umwe waria manyitiriria arimi magithi goti-ini Kirugoya guthitanga thirikari irugamie murihire wa mbeca cia arimi ya kahwa citagwo DSS tondu arimi matiramienda. Ndi umwe waria marekire mucemanio twithiguku na arimi ya macani twakiari uhoro wa bona thikunyiha. In fact ndigwiciria kwi mundu tigaririre bunge waragi uhoro wa urimi toria njaragia na ndigukihe ngoga tondu andu ni makirumagirira na ni nduite muno tondu wariri mundu gwitwo Kamau ni maundu maria njithiragia muno uhoro-ini wigi ona guthondeka mawatho ni maundu megi urimi
tondu ni numagirira mumera ginya thoko taru ni numagirira kahua ginya thoko ngamenya kuria munada wa kahua karendio atia ngamenya mbeca citu riria ciahana ta cia indithio ngamenya horo wa roni rwa kahua uria twitaga advance cherry fund kurathia atia koguo ni koretwo ngirumirira maundu ma kahua muno taru hindi ndirari na haro wiki ta igire thiru na andu a Kenya Airways ni undu wa makorobia maitu gukuo na njira ya uhuthu magitwarwo nja ya bururi ukaigua gati murimi ni aruta makorobia Kenya akamatwara Navara akamatwara Entebbe Uganda nigethe kire ndege ya Uganda agitwara makorobia tondu ni gukua wega tondu ni ina raithi ni raithi na ndirarehe thina muno maratwarwo ku hindi yo matiragitwarwo nja ya bururi thoko cia nja ya bururi no riu ukona gukuithia na ndege ri ndege ya Kenya ina goro muno ina maita matatu kana mana gukira ndege ya Kenya ndege cia iria ingi na ndirahete thina muno maraugire atia muno na ndiraiguirwo na kurekwo mucemanio wa dharura na aria marutaga wira ucio wa kubanga mirigo na maranjariria na maranjira ni mararora uria guguthie nigetha manyihanyihie actually ndanegena ni undu wa kana ndaria ni undu wa macani ri ni kuragire na etagwo task force kamete ni rathondekirwo ya kurora niki kiratumire macani bonus yegwethi na twacoka bunge ri report yo ni turathie ku discuss neguo ya uthuthuria wa niki kiratumire bonus ikuruke haya riu korwo tutikiaragia ri no ungithika ungioyaga maoni macio gathie gucaririria kurumirira thengio mucimwa na wacokeria gikandi kiuria gia kerekeru tuingire utetine na wira gikandi atiriri ni ngumucaria nigetha twari horo wa macadamia macadamia tondu ni mahingirwo kugethwo ndika ni uiguite ni njiguite guo turari na kuri arimi maranegena muno makiugaga macadamia ni marugamirio kugethwo na ni kuri andu bado maragetha maronekana ta mena license ya kando hatiriria aria matari na license ndeto yo nitugucira ni turari na kihara wa macadamia kihara wa macharia rari haha ni arokite na araheana ndeto chokimia kiria kingi twacoka na mugicemani na gikandi ukanjira nigetha kihara nake ri ona no ndimwite akritari tuhie ndeto very good riu mwecimu wa gathoni wa mucomba ri na waria we ni wiguagwo na mugambo waku ni muritu ni Jehova ndikani tondu background yo memerekia ni Ngai kunyenda gathoni wa mucomba wari na waikundi cia uteti Kenya moja right timu Matiangi neguo na ingemwetaga skiza aga ground team ground ikundi cio ciathire ku ikundi cio ciothe cirioho ciothe gutire kamutagicamanagia ni tucemanagia uria njikite ni atiriri ni ndaregire gwikirwo gakona-ini ka ukabira gakona-ini haria guthinikirwo ngetagwo mugikuyu nginya riria itarabatara kumenyekana ndi mugiku kana kuonekana ta ndireciria ta mugikuyu ni ndaregire gukana kuria umite ti gukana gukana ni kwigita mundu mugiri ni egitaga tondu wanaruona anarumenya ndari o guku 207 205 nengoririkana nengoririkana wanaruona kama witu urikana ukihothithia anarumenya ni andu aria ndatharire kuma ruguru ruria rwa Enosupukia tuikurukite orengeruoni moro tukite nginya Naivasha ndingienda kaundu karia ndonire 207 thiini wa bururi uyu tene wakwa na ni undu wa gitumi kiu ri ningeragia muno gutonyana na andu ndurire yingi taru timu yo raiga timu Kenya moja ngirora ri hakoragwo Sifuna ni mugikuyu hakoragwo Karebu Hamisi ni mugikuyu Babu Owino ni mugikuyu Amani wa Boka ni mugikuyu hari na Ikamberi hena uyu wa Mavoko Makau Mutua heno ngewetagwo Joshua Kimiru wa kuria Kaiti wanyita tuthiete tutonyanite uguo actually mugikuyu no nie hau turieri riu ri uhoro wa gutonyana na andu ni ungenagia tondu ni uhotaga kumenya ni atia mareka wega kumukira ni atia inyu mureka wega kumakira ugathi uka appreciate kundu constituency ta hana ta cia kwanyu no ukahota gwiciragia na mafu ya Kenya neyo mafu ya Kenya niyo ndirenda nigetha kana karia gaku gagathie kandikwo wira Mombasa gakaiguaga ni kamu Kenya riu hau ni honyonaga andu makinjira ati ni utanyanaga na andu aingi muno tukuonaga guku tugakuona guku ndaga gutonyana na andu acio ri tugathoreka Kenya itu tuike group no yathire ku iri okuo no muticamanagia ni tucemanagia na hindi turamieta sai na group no ni ari nginya na mucimu wa Mwago
asa magenda regira group magenda regira group haya no wale na group getagwo timu Matiang'i ica ikuhe ni ndirakonete kwa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua hena concern andu menayo ata ica ikuhe okay he concern iho Mheshimiwa ya riri na unjetikirie ngoria ya kuguthama ukoneka ta utari na gikinderio hau niho rigoragwo na thina guthama ni kuga atia tatuire ndwagirirwo ni kunyitanira na andu tari ugorie kiuria ni ndi wa githunguri gwitu githunguri ni turi ikundi cia atumia nyingi ndi wa ikundi haku icio ku ni guthama githitihithie ugi haria na ngethe ugi haha na njigithie haha na thie thomere haria na ndukane na andu aingi nigetha menye uria bururi uikara ogu niguo bururi wagirirwo ni gukuhana wagirirwo ni gukorwo wina arata a kundu kuingi utonyane na andu aingi na guthie timu ine no tikuga riu ni wajiririe kuhura timu ino ingi guthie timu ino tikuga ni wajiririe kunyarara no andu a siasa mesiragia wonekana na Kamau ni ta wahikio ni Kamau na waracirio ndukonekana na mundu ungi ndukonekana tora do you understand akatari goria atirire wagweta u Matiang'i opposition wagweta Kenya moja makorago me opposition wagweta Gachagua makorago me opposition gukorwo ndina ciothe na me opposition na tora igo ndu mweri thina wiha Kamau gikinderio giaku ri atirire gikinderio kiriku ndakuria kai kunyitanira na Matiang'i kari kuhika kuo kai kunyitanira na andu a Kenya moja kari kuhika kuo iniki no mwaka mwitikire andu magie na merifarifa andu ta ithwe ethe tumenye maria tutoi gitumi kia ngori ugo na to understand ni kiu kiratuma andu acio manyitane for example riria ndatinda na andu aya Baruya ri tondu aya ingi a Kenya moja nyonaga ingi tari Baruya tondu gakurubu ka andu a Baruya thini wa Kenya moja ni ingi muno he maundu maingi muno thomete mangindeithia na mangiguteithia na mangiteithia ruriri rwa Gikuyu ta hold on hanini Mheshimiwa tondu gitumi kia ngori ugo ni tondu ni ndironete video na ngucia twenayo ya kuwe kuria kwanyu Githunguri ukirora barabara no urauga riu ri na ndirakuona hau nginya ukigithia thuri muriaga ni ndamurehera barabara urona karu ni gita wacoka mwena wa President William Ruto gwiciragia kunjira congratulations ni gwa kabara na wa mbere kwanja wewe mutumiri wa bara iyo tondu ni njui hari urutite indo ciaku gwiciragia kunjira atiriri ni thengio ni tondu ona ukihuraga ciaca irio huraga ri ni uraturehera barabara ino ni ya hindi yaku kana hindi ya Kago ino ni barabara yakwa na barabara iyo ri ndina ingi ithatu iroka ta icio twi hamwe riu ri nie wambe unjitikirie njoe kamwe kega kanjiri andu a Githunguri atiriri ona siasa ikihuragwo ri no muhaka o mujumbe amenye niki atumirwo agire kana ni uthi unyitanire na ang'ania kana wiyunge na ang'ania baseline niki watumirwo ni andu aku uthi ukacarie na ni umacaririe na ni urehete andu aya kumatigo tukanirwo ona matukanirwo barabara ndi kumatukanira na gutire mundu gakabara amekunjeta karatathi ka thwiti aikie muhuko akiuma 2027 kogo twarie siasa tuhure siasa tuhoyoke but baseline niki uratwarira andu aria magutumire ukagire ni ndatumirwo thie bunge ndetere andu akwa ndwirire maendeleo moke ndwirire kura yao igwikane na iheo gitio urimi wao gacire githomo kigacire security gacire no siniguo wiro ya ndithaga ngiruta tariu Kenya na ngironji farari githis maseti maendeleo na ndoiga ndina ingi ithatu iroka ndina barabara iroka ya kuma hari ya Kibau-ini ikuruka githini gitu gia kahwa gitagwo Gathiru-ini iyo ni ndandikire ihoya ngitia bareo na ni iroka ndina barabara iroka ya Ikino Karia niwe ni ukoretwo na siasa muno barabara ya Ikino Karia twi hamwe Ikino Karia ndina barabara itari ndarikia ndirenda ndikirio na nikio ndirerire andu a Githunguri manjitikirie ng'ombe no ndurite nyaniriire kiugo itikire kuingira njoku ngameri riu njoku ni nyingiru na ni ndutete wira munene wa kuhita ng'ombe to niraregete kuingira njoku kabisa nigetha ndikirio bara ituraga itugiaga hakiri ya kuma Ruiro guthie Magomano Githunguri town upwards barabara iyo twina mburu wa Kahangara ni turirite aikari akwa a matura maria mahutikire bara iyo agathangari andu a Gitiha andu a Kahunira ni maririte ni bara iyo ona andu a Githunguri town ng'ombe no njoku ndure Kenya bengame
warikia ko kama umeherera ndarikia gukama ri ene itura matigakijira uria marenda naguo 2027 ri ene itura no magaikara manjira atiriri gathoni turagera njira riku no ndagika no ri ni ndeto ire kuingithi kuiguithia mundu wa gathangari ni ati ingithi kumwira itari ndarikia bara itari yari kana ni mujumbe wao ugo mocimu wa bara irakagwo bara no irakagwo ona riri urahura thirikari safari ndiri yako contractor asokete barabara maita meri na rimwe agiturehera nginya matinga na gutiri undu ekire agiuka akingirira karurimi ka barabara ungithii handu hari uguo gathoreki-ini ni wonaga githunguri tauni he bara ya ngorofa he karurimi ka iguru na kangigethi agicoka akiumira ndarumirira ri ni ndarumirira ri ngona ici ti mbeca ciagaga tondu barabara no irako kuria kungi etatwira atiriri ni barabara eriko tondu ndariganirwo riri president okite githungurire erire PS Mbogua niwe yo ya karia niyo ya karia ikino aigire ni ekuheana 50 million na ngiuka haha ngiuga 50 million itingiiga no na kilomita imwe gwe kindu kiana heano ndirarorire mathabu last week ndirona hena million 38 ciekiritwo already na nini onacio no nini 38 ni nini na turaikara thi na engineer witagwo Irungu wa kuria Kiambu na ndiramwira uria gwika nigetha tutigire barabara iyo ni yatemwo tondu gutemwo ni kuga atiriri no ikirwo mubango-ini wa multiple funding ikirwo 38 mwaka uyu hindi no ngi tugithi supplementary kana tukigira budget ya mbere ningi tugae ringi ithie ikitwo multiple funding nginye karika na niguo tureranire tugwika koguo githurano no gikorerera bara etari njake ereko ya ikino ya ikino ndegekinyia to ni kanini ni kilomita 3.7 kilomita gathiti omuthi tukimuramura hana Benjamin Wangari ni wa mukorerera ri iratwira ati kuna atongoria sell out goko gikuyu-ini na gathoni wa mucoba mucimua ni wi umwe wa aria mandikitwo gathiti nginya ugicokia no uroiga ni twi sell out ni ateti aria angi muhuraga uteti nao ta uguo wajuri kwena mheshimiwa Koimburi wa kuria Juja na riu nawe mheshimiwa no uraiga ti Koimburi uroiga ti Koimburi uroiga no uroiga ni kuri na andu marendi aria angi ni ateti aria angi mukona guku kirima-ini tari we ungiandeithia unjire atiriri ng'ania wa ng'ania aroiga we wikina uthie direct no nike kiratuma nguri uguo tondu tugitindaga na ingia ori na ndire ndaigua makinjira ati we wicera utiri ucio utari uroka kunjira on the face akinjire we gathoni wewe na njorote kana akinjire wewe ni twendetie ri mutongoria wa kiama kia DCP mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arauga andu amwe aria marauma mung'ethaniro magathi mwena wa thirikari marari spies saboteurs aya maronekana first of all tarekenya nguri saboteurs ni andu ahotu niki gitumaga andu meciria ati ungiaga kurumirira mundu uyu no muhaka korwo uthiete kuoyo niki gitumaga andu meciria ati gathoni angikorwo ndararumirira mutongoria muna wa itura rina no muhaka korwo athiete kuri uyu ungi kaundu kau ndire understand kai tuona guta tutari hakiri citu ithui cia kurugama undu kiumbe wirugamie undu kiumbe na ni njuragia atiriri kai andu matari mamenya amoitu ni ithuia amoitu ni andu meui matikaga musimamo wao kiumbe na nie ni njuikaine bururi uyu ndanatiki musimamo wakwa kiumbe kama wa kang'ethe ndi ukuririkana twina president wetagwo Kibaki ni ndoire musimamo wakwa kiumbe tugitindikana na president ucio nginya akinjita state house maita matatu kunjuria ni ati anyendaga na hindi ona ndiari muteti ni ukuririkana nie ni njoyaga misimamo yakwa kiumbe na numagirira uria ngoro yakwa itikitie na kuoya musimamo wakwa kiumbe ngakwira ino ndikugera ri ti kuonania ati ndagutiga ndathio kuri uyu no uguo niyo interpretation iria indituhagira ati muonekana mutire na mutongoria wa kiama giki riu we magakwiihuriria we wikuna twi hamwe riu uguo niguo ucio niguo ndoria undituhagira wa mbere mundu ucio roiga twi ndicera utindireciria ni uria wina mutongoria wa kiama kiria ndiretakia matu niguo weke kia kunyita matu uguo hororo umwe mwena ucio na muthuri ucio ni arahitiria andu a Kenya muno makiria ni guthie TV-ini akaruma atongoria aria manarugama ithenya-ini riake riria muthuri ucio ari hatikaini amwaitu tweyumire mbeca tukiyuma favors tukiingatwo kamiti cia bunge tukiagirwo kiene bunge tukiharaganirio nginya mashinani gwitu ni undu wake
Ndiramakire muno ngimuigua ati no athie TV-ini agwete. Ndamenya maundu maria ndaneima ni undu wa muthuri ucio na ndieima tondu ni mwega. In fact, abotiga hanini kama utono wanjuria kiuria. Okay. Ndianeima maundu mega ni undu muthuri ucio ari mwega. Deputy president harweria ni ahuraga. Ndihuragwo mutumia. Haya. Harweria ni muthuri ucio ahuraga ena federa. Ndihuragwo mutumia. No ti haro ya mwire. Asa. Okay. Ni haro ya gutigirira ni ndagahuhirio ya gisiasa. Haya. Federa-ini, ena bia, ena thigari, ena limousine, ena ndege, ena power. Riria muthuri ucio ahatiriirio muno. Agiikio mahua-ini kama witu agireke huthira kiugo giki na unjohere. Agithugumirwo mahua-ini. Ni nie ndoimirire guthie kurugamirira muthuri ucio. Na ni ndatindikana na haro ya muthuri ucio. Na ndiamurwagirira tondu ni mwega, ndamurwagirira tondu ni mwana wa kirima. Mheshimiwa ni ndonire koguo mundu gucoka kuga riu riri anjiriria kwibanga gisiasa 2027 ni arona uria ni arenda uria arenda ri na ni arenda gukoroka ni arenda gutengerera aria mena bia tondu agathoni ni amahuthira ni araigua thoni gutwitia mbeca ringi tondu ni atwititie bia atuhuthira twamurugia hari arenda garuge ni agia kiama giake riu arenda mundu uria wina tubeca githunguri. Tabetiga nini mheshimiwa please. Yes. Hekigo wale hekirito muno. Yes. Kuhuthirwo. Yes. Muhuthiritwo atia? Kuhuthirwo tondu hariri. Hindi no arenda ari ko impeachment ri ni amamutetagira. Ni enda kwira moimagwo indo makahurwo ni ma-CID guku twaturaga tutengeragio. Ni amanahurirwo ngari na tear gas. Na mahiga. Ni oke haha kwira ni ngari cigana ari ateithiriria mujumbe wanahurwo guthondeka kuni kuwitwo gukuhuthirwo uru. Haya. Ahuthira akoimburi ucio matura marutaga mbeca cia gwaka kiama kiu giake. MPs aige cio rona othe makiura marora tondu ni maigiriire mbeca. Amwe ni maheanire metha ta icio raigua kaimburi akiuga ni aheanire metha. Amwe ni makomborire mawabici. Amwe nginya ngari icio gacau arathiaga nacio tanathia America nio mamuheire. Ahuthira teti amenya riu uyu ni amuhuthira na ni arenda mbeca cio uri ungi urarugama kungethanira na uyu ri agagute agatengerera uria. Niki urona koimburi akirakara tondu riri ni koimburi ni ahuthirwo ni aigwo kando riu kwina ngi urokire nena bia ucio riu ni uratengererwo gwakwa kwina ngi urokire wina bia ni uratengererwo niki ugathoni riu atarendekana ni wanyita na ni ukuigwa haro nyingi muno thini wa kiama kiu kia matu tondu uguo niguo kuhana nginya kuria Nyeri kwao kuria andu maigiriire bia tene na riu matirahuthirwo ni angi eru maroywo magekirwo makerwo makahe aberugamira hau mheshimiwa ni wega theri haha ati ni kiama kia DCP ti kia matu ni kia matu ndigitaga kia matu ndigitaga matu ni wega theri arafu ri tondu ni twakuonire nie na a Kenya na nijyo ni mukuririkana gathoni wa mucomba akirira muno ukigirika muno ona Kimani wa Ngũnjiri no nginake waririre muno ne kigiathire na mbere muhaitanirie hani hamuranirwo wa mbere ri. Yes please. Ni wega njiri andu a Kenya uhoro wa ma tondu nie njui kwaria ma muhure na mahiga mumene munyururie no ni mukaririkana gathoni ni amwiraga uhoro wa ma kama uatarage kuhura na mahiga turage guthikiriria nikyo gwetire tuguthikiririe. Very good. Yes. Hindi no turarira ri ligathi ariku ari thibitari twarokanire nake kiroko rucini gwake muci na twararite gwake tukiandika marwa ma resignation. Tukimwira muthuri witikire urisaini nie ni ndamwiririe uguo urisaini ni tondu wona watwarwo senate ni twarikanitie na bunge na tukamuikia nja kura cia kumuikia nja ikaingiha gukira cia aria marekaga niguo turathie senate tugithie turia jumbe atandatu gwake tugika mucemanio na tukigwithaniria ni ekurisaina itwira draftira imarwa na tukidraft marwa na tukimaedit na tukimunengera na agithoma na kiuga ni mega na agikuja na gike igotini tukirikanira rucini ri nigo thokora ni mukaroka tukaroka tugithie senate ri twite pressure turisaini nigetha ndagathukirio karia yake nigetha akarugama gitiki yake akenda na twarikia mucemanio ri ngiuma uguo mutumia wa Gachagua akinjira na ni mwahitia ni kwira muthuri wakwa arisaini. Aya. Ngimwira nie ndi mwana siasa mami na siasa ici ndiraciona ri
ni wega mundu gukinya ikinya thutha ungiona haro ni eka atia ni yakira tukirokanira rucine thinacara Kamau Akangethe na munjitikirie ndimwire uhoro wamo twire ikiu kirema tukiria breakfast kiu kirema gekororete hau muthuri ucio atutigire hau tukiria breakfast akiuma na tracksuit agitwira thie woko no ni athia woko agitutiga agithie woko no endereka moko no wekira tuthurufi ne turamenya ukiuga uguo woko ni wa nyururia woko ri na agicoka ri na agigithia agigithamba na agiuka ri githe ti mugithie senate ira marathie senate na ni tonde mubunge nditikirite kuingira senate twaikarire handu twiroragire TV uria kurathie ithu tukiona athie Raja coka ki session kiu kia afternoon ri mundu witu ni arwara tukiurania twaroko atwarwo Karen Hospital jamu na ithu icio tugithii Karen Hospital ithu tugathie ri tukirwo tutirona mundu witu aria twakorire kuu twakorire mutumia wake na ciana ciake na andu ao sister cia mutumia wake ndacionaga hau na andu angi ahakuhi a family na tutietikiririe kuona muthuri ucio ndagitari ni okire ndagitari mwene thibitari uria munene muno na nie mwenyewe ngimuria murwaru witu hana ati aturia atiriri murwaru witu ti mwega na tondu ni hindi ndakinya reke nyambethie ndimuone no ti mwega twageria kuhana ta turathie corridor yo kuingira nigetha tukione tukiigwo na kuhana ati ari tukagirio gutire mundu wa hakuhe na ni ngwenda kwaria mande mbere ya Ngai twari na Governor Kahiga ni mundu wa kugirio kuona mundu wao twari na Wambugu wa Ngũnjiri twari na Catherine wa Ruguru na Gathoni wa Mucomba na Kimani wa Ngũnjiri acio nio makinyite a mbere akarugo na ciagimukire baadaye tukigirio kuona mundu witu fiu ginya Governor Kahiga akigirio kuona muthuri ucio tondu muthuri ucio gugituika ni murwaru muno riu twariraga tondu warire mundu twakirwo ni mundu ni murwaru muno na tutirerwo arwarite ku tutirerwo akinyitie ndwari ha tutirerwo ko tuthi tukimuone yani he maundu meho muno onawe korwo onawe wi mundu wendete mundu kana no utue murango ucio ukuigire neguo nie na Kimani wa Ngũnjiri twamburekiirio hau tukienja gwika atia mukugirika ndamuonire mamukirira murinyi Kamau Akangethe ndirenda gukwira maithori macio ndaririre mari maithori mafure tondu ndacokire kumenya rucini ruru twatigwo tukiria matunda ri muthuri ucio tutigire tukiria matunda turi andu hakuhi muno ake agithie ku negotiate uria kurihwo 1.8 billion woko eno yathio ri athire kanyumba karia getagwo safe house he kanyumba gatwaragwo andu ga thirikari agithie agikora aria ma negotiataga nao on behalf of the president na makinegotiate na kihe offer ya 1.8 billion tukiriaga meroni ni wajigwa inywe muhara mukire ari no ithu tutiramenya ndacokire ru kumenya baadaye twi hamwe ati ni athie handu ni athie haria na ni aheo offer koguo na hindi no ratugurithia ngirire fa guku tukimwandikira resignation letter ri utukuri ni aramenya rucio handu akaroka ko ucio niguo wetagwo weji no kuri ucio niguo wetagwo uhinga iyo niyo etagwo auction ya ku auction kana kwendia andu munada umehingeire uhinga no wakwirire wamenyire ati horo Thikiriria Gathoni reke ndikie ati he handu hathie twa negotiate reke ngwire ona aria mari room iyo ya negotiation ri niyo matwiraga aria mari room iyo guki negotiate na aria makuanire tondu magithie karumu kau kuria mathia ku negotiate ni makuanire aria makuire aya na aya magikua aya oya kuirwo ni murio ona ndathire na ndereba ciake no menye hindi iyo ari ogiteini tondu akiinukite ndathire na ndereba ciake athire na murio gakari kanini ekirite tracksuit tutikamenye riu gutinda mukinjira guku atia Gathoni arugamaga na kihoto ndeurithia atiriri korwo ni kwendio tukwendagia tutingiendirio kihuru ceroro hau mbeca icio 1.8 aheo offer akiuga ndikwamba gwitikira offer no reke thie ngorie mutumia wakwa na ndoigo guo ndi mbere ya Ngai ndiona national television reke thie ngorie mutumia wakwa mutumia athire akimwira ni nithithie wetie 5 billion no ko matigo kunengera 5 billion weki atia ulizaini ndukarizaini tuthie turikie impeachment gwiciria ni acokirie aja akiuga mongererai onako mutigo kinya 5 billion mukinye ki 3 billion akirwasa tugukunengera 1.8
no carie gatagati ka riu na impeachment time ya thaa 8:30 kuria Senate uria mbeca icio cigugukinyira hindi o mbeca cirauma ku kai ciumaga ku muthurire nigetha oime Senate arware ri ndoimaga Senate kurwara oimaga nigetha agie na kamucoro karia haria ekureherwo mbeca hindi no twe thibitari ri kwari na andu ingi muno kwari mari thibitari maciaidie ingi muno athuri mari mana thibita ici cia ku ingi muno ni turanagie na waruguru ya andu aya nia kwoguo hindi no turerwo tutikuona mundu ri ni mbeca iracario ri ikurehwo akatwambe twikiri wa mucomba mwirore rindo gathi haraihu twina gathoni wa mucomba mweshimwa mbunge wa kuma Githunguri na araria arorete gike kirema okay haha titagoko kumago Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com, or simply send your shopping list on 07 10 487 487, and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Shushuri wa guthondekera iria riria na wendo muingi muno na mugongo waku no korwo ni uratura ni gutwarithia ngari thabari ndaya ningi gukuriera ni ihehu nyua ni ukuigua karugari nyua gikorwo aturaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena maumagarire matekuhura riboti tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igitigwo ire na maithori kurigwa atiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire ngai ni thank you nyitanagira na nie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya wathire ku na Inoro TV. Thengio muno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra no Inoro rũcinĩ rwega twĩna mheshimiwa Gathoni wa Mucomba mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a Githunguri. Githunguri nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Mheshimiwa nĩ twacoka na andũ a Githunguri maranjĩra atĩ ndĩmaririkanie no tũrathiĩ kũheana fomu cia basari ũmũthĩ twĩ kũrĩa Ikino na Kamondo. Thengio take gũcokia hau tuma tũgĩcoka gũthiĩ break tondũ Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji arĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a hekũria ndona kana kĩona nĩ kĩega korwo nĩ kwari sainirwo rĩ tofauti ĩngĩ arĩ kĩ korwo nĩ kwari sainirwo mũthuri ũcio nĩ angĩrĩ na rũtha rwa gũkorwo patirida thaa ici rĩtwa rĩake rĩtingĩkĩrwo thĩinĩ wa maratathi ma thirikari ona rĩu ndagĩkeno kĩama kĩu aroiga nĩ gĩake ti gĩake kĩ maratathi aca na ũngĩothiĩ kwa RPP ona no nguonie karatathi ga RPP tondũ nako nĩ ndĩretĩtie officially nĩ ndiaragia maũndũ matarĩ substantiated
Ongerora no patron no party leader wa kiamari hatire. Vice chair wa patron ri wa kiamari no we uikaine ni Marara. Twi hamwe. Riu korwo ni arizainire ri ni angirandikwo maratathi-ini ta ma kiama ni angigakiriwa arugame. Na nikio twamwiraga orizain nigetha wa mbere wa resign ri ona thirikari ni gukorwo na murigo wa gukuriha hathara. Ungirizaini wega wira ri mundu ndakirihagwo benefits ciake ukarihwo hathara ya wira uria urutite ukaheo benefits ciaku no koimana gitio ritwa riaku rikaga gukorwo ri blacklisted no riu nikio twamutharaga muno na ni twakaririo tuku muno tukiandika marua macio ma resignation no kurisani tigo muinge ndongionire ta ehitie yes magoti makiriho makumutheria mehia macio monekaga ni maigerera in fact korwo ni arizainire ri igoti ringi na wira muhuthu wakuga atiriri arizaini tondu ni mwamuhuthi ni mwamurakaria aigua amena wira ndui no tari ona guku kwa Inoro no uigue ni watindikwo muno orizaini ti tondu wina mahitia no ni tondu ni urenda guthara riri gikeno giaku thayo waku koguo igoti no rikorwo ri no huthu gukuciririra gukira impeachment twi hamwe riu ri ni ndiona andu makinyandikira tucoke hari ri mwahitanirie ki na muheshimiwa twahitanirie kuona tutirathie rugendo rwa waragania kuri na weji no kuri we turathie nie ndi honest ndirakuruirira tondu wi mwana wa kirima ndirenda kirima gikorwo gikindu kimwe ndirenda kirima gitikanyararwo ndirenda haki itu ya kirima rugame no weri handu hauke uria nie njukite ndi honest ri wina tukandi uhithite no igwe tutu twa mbeca nie ndiamenyaga tuikarite twarikia impeachment na twanjiriria kurura uguo ri niguo tuikarite mwethaini ndi muthiri ucio ni mwaria we ni aragia karekereria ciothe hau ni hwarekereirie akiuga ni ui ona mundu ucio ni anjitite ahete 1.8 ngemuri ate uguo ni wahetwo mbeca no akiregira gutwira niki no ndoire koguo nona ni reke ngwire uritange verify ni atiriri ndoire kana ni oire nwanyita tondu no igwo kuria twetereire thibitari tumuone tweragwo ni mbeca ciarehagwo nikio tweragwo tutikumuona nigetha mbeca cikorwo cioka koguo tutiwe kana mbeca ni ciokire twakeingatwo kana ni ciacokire gwitirwo baadaye no hindi no arari America ri kama uri safari ya America ri niwe yari ya mieri iri na kindu na cokire gatagati-ini niwe he muthuri murata wakwa wa Rift Valley hindi no uyu witu araria muno ekuri ya America he wa Rift Valley woire ndege agithio America uyu murata wakwa nawe na agithie na athie thutha wa wiki imwe uyu witu akihunduka akiriciara ri arikireire kurikirira ku na agiuka ni undu wa kurugoria kiama na kwari ithurano ciokaga atiriri ithurano cia gitigiti hakwi mieri iri akihinduka mehariria ma campaign cia ithurano asa ni kwirwo eriwo munene ni unegenire muno wi America coka tucire no ngigwa mundu roigaga thoni na ari angi ni spy we niwe spy ire nene muno na ndungianirira uici utari wayo kamenya muici aiyaga atia na dalili cia muici ikoragwo ihana ati agicoka muthuri ucio athie America aregire kurikia rugendo rwake America niki acokeire gatagati niki ni gwetwetirwo akirwo oka tu negotiate na agioka na akiuga mutigacoke gutuhura na tear gas na akirwo nawe goithago ithia irumi twe hamwe nginya hau niho ndamenyeire kumbe kamuthako o karia ka thibitari noko karathie na mbere na akirwo atiriri tondu we ni wi maratathi maku ti matheru ndungirugama giti gia president thio webange kirima ucokaniririe kirima gikabu-ini kimwe ukandehera kura ni tukanegotiate twarikie ithurano ngunengere kirio kenda na nikio igwa tindaga akiuga atiri nie ndenda gutwika Raila wa Central ndirenda gucokaniria kura ciothe cia kirima handu hamwe hau no ngukararia mheshimiwa abotiga hanini ndika digata meciria kiria kiratuma njuge uguo ndina umari ni tondu ndurarugama giti gia president no warugama ngari igurira andu ni warugama giti gia president na ni ui wega maratathi maku matingi gwitikiria ni ui wega watho ndugwitikiritie urahenia kirima niki kio tangimera horo wa mera ni ndirarugama munyende kana mutinyende no ndirarugama tondu 1 2 3 arahenia kirima niki kiria kingituma ngukarari hau ni riri consistency ire ya mheshimiwa Gachagua kuretwo nayo ya kuga one term
ogwakia aturaga one time oka gikoyo ni cash crop yake gutire ndagiuga one time acoka kono wa two time how asa nyona ndireiga ndi wa two time na ndi nyonaga thikiriria Gachagua ithako riri araigirira metha-ini truthful ya andu ni kiwe kwi mundu truthful tigaga andu makiria meroni metha-ini agathi kunegotiate mbeca na ni andu aku maruite marukuruireire mariraga ni undu waku ukamatiga makiria meroni ugathi kunegotiate mbeca na ndungimera ne truthful ri kuranjira uhoro wa truthful ndunjira athi America heo milioni iria ciothe araheirwo arokire kuriha mbiro cia mikawa yake na atigire ciana cito moshari cigithikwo atigire ciana cito cie Kenyatta cicuritio maguru ciina buruburu agethi kuria nyama America mena mutumia wake makiinaga ndasi ciana cito cigithikwo atutigire fundraise na mawakiri guku ne truthful ndacire kuyora njira nie njitikitie okoro nima rurire rwi ngoro-ini yaku no utige maundu macio mothe no wambe utige guthie mugithi wa ngemi wambe urire na rurire uthike aria arurire makua uguo niguo Kingpin ekaga no kiguoya ni kiria kiuraga igatiga andu njera nginya ajumbe ake aria Embu amatigire njera niguo kana tiguo auga ndukagwete kigo truthful ndugatume hiukirwo no nie njigua akenjera one time na agateterithia muno kuria guothe athie na kuga thirikari no ni cash crop yake iyo niyo cash crop yake ya gutigirira tondu ndari na karatathi kangerugamia agacenjia ate hoke two time irari one time agathie kunyitana na uria ukahotana haria negotiate post election coalition na korwo nama muthuri ucio nima ni serious na ni arenda thirikari ino ecenjie ri Kalonzo Musyoka cio igaga niwe endaga ri angimutwaraga turukana tukona mutwarite turukana angimutwaraga Ramu tukamuona Ramu akimwikira campaign okorwo ni arenda Kalonzo ahotane no tondu ni aramenya interest ciake ti Kalonzo ahotane interest ciake nio ekirima anyiti oguo nikio igage na milioni 7 igage na kura milioni 7 ona itari ciikio haya Mheshimiwa Gathoni interest yake ni anyite kirima akiururagia uguo toria mundu ururagia mboga thoko ndina kura ciakwa haha ukuheke ndina kura ciakwa haha ukuheke and negotiate on behalf of kirima atwendie kihuru seru tuka auctionwo wholesale adaraini uguo ndoiga tukendio thoko emwe ta kirima ni muthuri ucio na kiria kanengerwo ndakagaya na hena mwiroreri urajira Mheshimiwa Gathoni wa Mucoba you are the problem then you are united opposition. By the way, let me tell you, I am the solution. Tondu uria ndimeraga gutiri mundu ungi ungihota kumera na Ngai ni ahete roho wa kuona kabere ni nyonaga kabere ndanoka haha ngamwira rurire tutigekiona ngarumwo andu magacoka makoiga na mutumia ucio wa githunguri no atwirite urorete kirima kiu ri Mheshimiwa ri we one time kana we two time nie ndurite ndi wa one time na ni ndari wa mbere by the way gukararia nginya wi ira kirima giki we one time kana ndagika eno ri ndireyuriria atiriri ndirarumirira andu mena weji no kuri tutwarane ku niki makahe ndage gwaka fara githunguri ndagika eno ona ingethurwo na one time ndagika eno kirima gacoka opposition wanyita kana gacoka mwena wa guthi ku negotiate post coalition iyo riu turerwo ngaka farari githunguri ndathuritwo thie Ngai ne one time kana two time kana ndathuritwo nyambe njakiria andu fara nyambe ndikiria andu thoko nyambe he andu irio mathukuru ndiroiga atiriri mwaka uyu ndirenda kumenya kana ni one time kana ni two time ng'ombe ria njoku niyo gukama andu aria makuhuraga Mheshimiwa Gathoni wa Mucoba marauga wa mbere we ni wokite no horo no gitwira turiandikia mohoro ati mbeca ni hianagwo kuria bunge akiri uhoro wa ma na ati andu mahagirwo mbia kioro akiri uhoro wa ma haya waingira rita ria mbere riria waingirire kiti kia bu yothe ni wetirie mucara uri wona handu nyandikitwo ni njiite ndukireke nguri tiga pa gugitia gukira kuiya kamau ni mugura ngui kaba mundu wa gwitia akoiga atiriri handu hajie ri ni kibeti giake kiagwa mwirore ni kibeti giakwa kiagwa handu hajie ri he ona mwana mwega gwaku ni uria kwiraga baba handu handeithanie na wareti yaku ngui ndadihe ni ndenda unjire uhoro wa sell out kigo giki ndenda kumenya atiriri ndiraigua ngenda kumenya ni aya maragurwo na maragurwo na maragurwo mbia cigana muguri gatagati ka mugurwo na muguri ri gatagati ka mugurwo na muguri ri ni thuguri ri kwi metha-ini two time kana one time ni thuguri ri hau niguo ndirenda kumenya ni thuguri ri kwi metha-ini
no ukirite mahitia magukorwo ati uraririrwo ni andu mararutwo kwa nyumba thaa thita cio tuko ni undu waku atumia tanie te ndingekoma gwakwa ni undu waku nduraga nyumagwo ni ngari cia CID na ma NIS ni undu waku ugacoka gathi ugaikara metha-ini ku negotiate undu na thu na ndungijira uguo you succumbed to intimidation. Of course I was seriously intimidated. Ni gutiri undu itonetio ni thirikari ino watinde kwa ruginya wete ni ndoya moko na iguru ndoiga atiriri angikorwo uyu ndiroima thutha niwe uranjiko uri na gutiri kindu arahe tibo ahurwa nginyenjera tikahwa na ndeithia handu hakundeithia haro ya kahua ni kuhura huraga for your records ngiruirira reform cia kahua na maciaro mega makahua Gachagua deputy president ni kuhura huraga etire mucemanio gwake mathiro utuku akira MPs all the akirima aria mari akahua aria ndathondekete kiungano gia kahua gitagwo Coffee Caucus madute chair madute tondu ni ndamwirire ndakahinge sacinire kuria gwitu Kiambu yandikite andu 400 ni ndamwirire ndakahinge kambuni yetagwo Tropical yari haria kiria haria Ruiru yandikite andu hakuhi 600 na ni ahingire kambuni yo na ni Gachagua wahingire Gachagua ahingire miro cia kahua 4 witu iyo ya Sasine ndaririkana ukiuga Sasine ngamwira atiriri Gachagua tondu nuwo kana niwe ri munene muno wa kirimari andu aya handu hakuhinga kambuni ono he andu aria marutaga wira iganda icio ri kio tangimetai umere atiriri urenda matige gwika u mekage u na ni megukuigua akire kiririmbe kia radio TV ino akiuga Gathoni thiko ici araria na makatero makahua na ni agurite nginya tukuo tweru ya ndio ndona mutumia waragiriria tumie muthuri mu waragiriria tumie ne tucio kwaririria tumie ni uguthia nginya TV ni kuga ati mutumia wene ni agurire nguo kai muthuri wakwa tangihota kungurira nguo na ni ria kerere guthie TV ni guthie kuga ati mutumia uti ni agurire tukuo tweru mutimwira ni muthuri wena gitio muthuri wa pastor muthuri wena gitio ati ucoka kwaria horo wa merio ya tukuo tweru na no nyua saa iserene kwoguo ri tareke heno ndwauga ndirenda kuthi siasa ine cianyu muno intimidation kwoguo ti thirikari iracenjirie nigetha umi support asa ti maundu moru maria thirikari ikaga marathirie nigetha umi support we wacoka mwena wa thirikari ni undu wa intimidation nie ndacoka mwena wa thirikari ni kuhuma ni kuhuma ndirahuma ni tondu wa riri andu aria ndireciria tungitindikana nao tuingate aici aya twina wa thirikari ri andu aria tunginyitana tuthare anake aitu aria monjire maturaga Kenyatta macuritio maguru tungithi tumateithie ri hatire handu andu acio mokagira raia hatire handu okagira metha-ini ciao meciragia uria makagaya na power tanjira muthenya umwe Gachagua aria arugama kanitha-ini akoiga ni ngwenda gutetera arimi macani ni murarihirwo bonathi nini njira ni ngwenda gutetera aciari akuru ni njui mutinatumiro mbeca cianyu cio kuru njira muthenya umwe arugamite kanitha-ini kana mucemanio ria yothe athiaga akaria maundu mahutitie raia maria maratugia ndagika ino arugama akoiga ni turagayana Nairobi Kalonzo ni turagayana Nairobi riu Aramu araria horo wa Aramu athiete kuhurithania Aramu arera andu Aramu riu ku mumenye turekira Gikuyu atheri kwenda mundu yendete mundu teciragia horo andu ona ndangithiuria andu Aramu ati no muhuragwo ni mashifta ndimwariririe we araria power and money riu mundu toze ndiramurumirira tutwarane kwe na ni unjuwi ni ndiendaga maundu makando mutire Kenya benjariria andu akwa bara reke 2027 ni gathi njeke ciikaro gwakwa githunguri uria njikaga manjire atiriri ingira guku no matikana njire nyingire kwa matu aca kwa matu ndire ingira mushimo gwo horo okorwo kiu nikio gigatuma ndikano negete ni savite tamu cia kwa igire na ngai angikorwo guo niguo nete guikara ni guikare uguo no principle ciakwa ni ati ndigututhirwo gwikira muhuri katero ya gwikuya kura cia kirima na gutwara handu kibesa ni ndarega kuhuthira kirima gikororete hau murorane na kirima nie ndi mwari wanyu ndi mwari wa kirima agikorwo hari mundu ri warwirira kirima giki ni Gathoni agikorwo kuri mundu wa nasaya na andu a kirima ni Gathoni agikorwo kuri na mundu wa naherithio ni andu a kirima ni Gathoni na ni ndarega kuhuthirwo ndita muhuri wa guturanira kura ciothe cia kirima gikabu kimwe tukiragwa ati ni urumwe witu no ti urumwe witu ni nda ya mundu umwe turatungatira na ni ndarega wathie basari ndathie basari nikio ona hana uguo tikagira makuo maraihu maya nikio igwa ngito wa Karinda ithe ndona ndugame ene tikagira makuo maraihu uguo uguo tondu ndirathi gukora baba na cucu
riu ndikimahe form cia basari githunguri form ciheanagwo kila mtu na gutiri mundu wa apply ga basari ageka uria kwagiriire wagaga basari secondary citu cia day cia ciana cia githunguri turarihia 500 fithi o tamu na tihinde twanjiria ndionire andu makinjira ati ndirakobia ati ngau ni gutiri mundu ngofetie ndanjirie mubango uyu last year mweri wena tugicoka second term na ciana cia gwithunguri ciothe iriaga thukuru cia day day secondary school meka dia ATM niyo mahuthagira makahiu makamikira uria ikagirwo go swipe mundu akaria raji twana natuo twitha teno cikoragwo ci cia orange ya gutapu tuthia tukaguthithia kamacini uguo mwana akaria ciana ciothe ngiri 32 githunguri ni iraria irio hiyo mubango warehirwo ni wa Mucomba na nikio manjitaga mathi good riu mathi ri murugamo waku ri niguo murugamo wa andu a githunguri murugamo wakwa ni murugamo wakwa ti andu a githunguri mutirashare no ni twanjitie gucira nao taru ira ndirari na gikaro kinene muno ki andu wiki iyo yothe yathira ni nyambitie guthi gucira na andu na ni turaria ndiramerire siasa twambe tuiga haha majuria tiriri twagutumire turehere ki ni ndehete kana ndirehete kire itarehete ri manyitirire ngire ndimarehere na ndiramera muhiki we nyumba tanyi to ndikiri mutumia wa Robert ingienda Robert angurire kirinda kieru hari ruthiomi ruria njaragia nigetha kirinda kioneka gikouma tondu ndi mutumia mugi ndungikoma mututhuri ukimurumaga ukimucinuraga no renda agure kirinda manjitikirie ruthiomi rwakwa rukorwo ni ruthiomi rwa guthathaia ng'ombe no njoku nyambe ngame andu amatuguta maturite morite kana no monerami ucio niguo wira wakwa andu akiambururu ka mucega maturite morite kana no monerami ucio niguo wira wakwa ndiroiga ni ngurehe wira wakwa ni guthi guthaithana na nie ndeherwo thoko ya githunguri no muhakereke andu aitu a thoko matura moiragirwo makiaga ndoro no muhaka njarie ruthiomi thoko ewereke no muhaka ndigirire kuria wa Ruhiu farm kuria turamakira aggregation center kuria turaka factories cia urimi factory inyanya inyitaine githunguri gutire kuonekana ogu Kiambu yothe gutire kundu kwina mwako tocio urakwo githunguri na ni nie ndaregire affordable housing githunguri ngiuga tutikwakirwo affordable housing twambe twakirwo factory cia urithia wa ng'ombe urithia wa makorofia urithia wa avocado na mahua uhoro cio wothe ndarikia ri 2027 ni kindu mweri we ere kana wetatu ri ngeka icikaro na andu a githunguri manjire gathoni ona woko tari kiama oko ni urutite wira endelea ama usiende kwa hinda riri gathoni wa Mucomba ni 1 term kana ni 2 term uhoro-ini wigie ki ni 1 term kana 2 term ni de wa 2 term ngire 2 term ni ndirakenda term ingi ya keri president ni ndiracaria cia president ni okeyariririe Tengio na kani arekani tengio mweshimwa gathoni wa Mucomba ndigokora usimati tondu wanjira muthuri ndakarie horo wa guo athuri ni matige gutinda makiuga ati gathoni ati mutumia utina gakuo kero icio ni njuku wakiri Kenya juithe uri kumenya ndarwa ukatucire tengio gathoni tengio Kamau muthoni witu ndu muthoni witu ndigutenguraga Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari